Na nĩ tuoka na twĩ nake haha. Andũ thabarĩ ĩno twamĩambĩrĩirie hamwe, no nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mũkoretwo hamwe na ithuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũmũnyitĩrĩire mũno. Volume, nĩ mũranjigua wega hihi? Nĩ mũnyitĩrĩire mũthuri ũyũ na njĩra ya magegania mũno, na nĩkĩo gĩatũma njuge nĩ ngũka haha live. Ũndũ wa mbere kũmũcokeria ngatho na kũmũ update ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ti arwaru othe twaragia ũhoro wao publicly, no ũhoro wa Apostle nĩ twaugire nĩ tũrĩũrehaga haha, tondũ haha noho twawambĩrĩirie. Ũtanamba kwaria Apostle, ngwenda ũgeithie andũ aya na ũmahoere, tondũ Ngai nĩ akũhete hinya, ũmahoere nĩgetha tũkĩmahe rũgano rwaku, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkũria mũno, na nĩ ndakwĩrire rita rĩrĩ na rita rĩu rĩngĩ. Rĩmwe ona caitani amenyaga maũndũ twamwĩra, koguo rĩmwe nĩkĩo wonaga nĩ tugaga nĩ tũkwamba gũkira twambe tuone ũhonokanio wa Ngai, na tondũ Mwathani nĩ wagwĩkĩire, ndĩrenda rĩu na gĩtĩo kĩnene wambe ũgeithie andũ aya, ũcoke ũmahoere. Wamahoera tũmahe rũgano rwaku na harĩa mũkinyanĩtie na mwĩrĩ waku. Ndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Apostle John Paul harĩ arĩa matanjũĩ, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũkinyĩte na haha Ngai atũkinyĩtie. Ti kwagĩrĩra kana gũkinyanĩra, nĩ tha cia Ngai. Ndaigua kũnyiha na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ haha ũmũthĩ. Tũtionete mũthenya ũyũ ona tũtionete ithaa rĩrĩ, no Mwathani nĩ atwĩtĩkĩria tuone. Ũguo ndĩraigua kũnyiha na kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũndũ wa ũguo, rekei tũcokerie Ngai ngatho na ciugo itarĩ nyingĩ, nĩ tondũ maandĩko maugaga naguo ũndũ o wothe ũgetĩkanĩrio na rĩtwa rĩa Ngai, nake Ngai nĩ akawĩkĩra hinya. Na nĩ nyendaga mũno na ngathaitha Ngai mũno, o ta ũrĩa Paul augire mahinda marĩa aragĩria kanitha wa Ngai, akĩmera nĩ eciragia ũhoro wao mũno, ona nĩ amohagagĩra mũno. Ũguo noguo ndĩciragia ũhoro wanyu mũno, ona ngaikara ngĩmũhoyagĩra mũno. Ũguo rekei tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Nĩ twanyiha mũthĩnjĩri ũrĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, ona nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo twĩ muoyo. Tũtikoretwo haha Ngai nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kana tũgakinyanĩra mbere yaku, no nĩ tha ciaku citũmĩte mũtheru wa Isiraeli. Nĩ twanyiha mũno twauga nĩ wega, tũkĩhoya gũtherio nĩ thakame theru ya Jesu Mwathani, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho maku maihũrĩtwo nĩ ũthingu na ũhoro wa ma. Tũtherie no tũthengerie ũndũ wothe ũngĩtuĩka thiirĩ na thitango Ngai. Wĩtĩkĩre tu o gũtũrora na ritho rĩa tha, nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria werĩire kanitha waku mũtheru na thakame theru ya Jesu ĩrĩa yaitĩkire nĩ tondũ witũ. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa tha na ũtugi na wega waku. Thĩinĩ wa ũndũ o wothe kĩgongona gĩa thayũ, na thĩinĩ wa ihinda o rĩothe Mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ tũtũraga tũrĩkumagia, na tũtigũkumagia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkagĩra. Tũtikũinamagĩrĩra ona tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkagĩra. Tũgĩkaga ũguo nĩ tondũ wa ciugo iria werire ndungata yaku Musa, atĩ wee ũrĩ ũrĩa wee ũrĩ. Ndũngĩtarĩrĩka Mwathani, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtaũkwo wee ũrĩ ũ na ũhana atĩa. Nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ tweturanĩra na araika na atheru aku Ngai, tũkĩinamia mothiũ maitũ kuona tũtingĩtiria riri waku Jehova Ngai, na twauga gũthera gũthera nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kuona nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatwĩtĩkĩria tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, thĩinĩ wa ihinda o rĩothe Ngai, na o ũrĩa wothe kũrĩ kana kũhana gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩgũtũra rĩgocagwo na gũtirĩ hĩndĩ ũgacenjia. Wĩrorere andũ aya a social media mũthĩnjĩri Ngai, tũtũrĩte tũthiĩte rũgendo rũrũ twĩ nao, Mwathani matekũnoga ona kana matekũira ngoro. Jehova, rora andũ aya na ritho rĩa tha. Mathuthĩre ta twana tũnini twa rũkenge Ngai wakwa. Na ũmacerere o mũndũ na rita rĩake na njĩra ya mwanya. Nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, na ũguo nĩguo ũtariĩ. Ndanakwĩra kaingĩ Mwathani, na ndanakũririkania kaingĩ Jehova, atĩ andũ aya marĩ haha social media Mwathani, nĩo bamĩrĩ yakwa Ngai. Ũguo nĩguo kũrĩ kĩgongona gĩa thayũ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Mwathani, nĩ tondũ onawe wĩ mũira wa ũguo. Nĩ ũndũ wa ũguo Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũmeka wega, na wĩtĩkĩre kũmaurĩria mbura ya tha na wendo na ũtugi waku. Na mũno makĩria, kũmahingĩria ũrĩa o mũndũ o mũndũ ngoro yake ĩhoete, na ũrĩa arenda na erĩgĩrĩire. Nĩ tondũ wĩ mũtheru na ũguo nĩguo wee ũtariĩ mũtheru wa Isiraeli. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia ũguo. Amen. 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 Ngai witũ aromũrathima. Ngerie gũikara wega tondũ ndirĩ na gastandi. Ndũkahana apostle na rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Qatar ngatiga apostle gũkũ, nĩndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa rũgano ũrekĩrĩte Facebook rwĩgiĩ your mom. Ndikwenda twarie ũhoro waruo ũmũthĩ, twambe twĩre andũ ũhoro wa harĩa ũkinyanĩtie na mwĩrĩ. Ona rĩu tũtanauma haha no ngũkũhe ihinda ũrwarie, tondũ nĩguo kuoneka ngoro yaku ĩna ũndũ ĩragũtanga, na nĩ njũĩ o haha no ũkũhonera. He mũtumia ũrarĩrire mũno hwaĩ ndĩ live, njikarĩte thĩ oro haha. Na rĩu ngĩaria nake ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ngoro yake nĩ honu. We nĩ ũĩ kũrĩa Mwathani akũrutĩte. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona macio mangĩ maroka thutha, matigakũmakie. Kũrĩa Ngai akũrutĩte nĩ kũnene, na aragũtwara kũraya. Amen. Na we andũ aingĩ nĩ metĩkagia Ngai mũno nĩ ũndũ waku. Koguo no mata ũndũ ũrĩa wothe ũngĩũka, niĩ ngũgũthaitha ndũgakue ngoro. Amen. Na ndũkerũĩrĩre, wĩtĩkie Ngai nĩ ahonokanagia. Amen. Mũthenya wa hwaĩ-rĩ, ũranjĩrire Ngai nĩ akũndĩha. Na nĩ ũkuona ũmũthĩ nĩ ndaheo wĩra nĩ kambuni nene mũno. Tagwo Sinosaido ya mwako. Amen. Koguo nĩ kuonania Ngai nĩ ararĩha. Na oro nawe, Ngai nĩ agũkũrũĩrĩra mbara ciaku ciothe. Amen. Akũrũĩrĩire ya mũrimũ. Ona angĩkorwo ũrĩa tuoka kwĩra andũ aya no gũkorwo, andũ imwe no maigue ta tũrahotwo. No nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, ona thaa ici tũtihotetwo. Tũtikumbũra kũhotwo, tũkumbũra tũrĩ o kĩ? Tũrĩ o ahotani. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Brian, nĩ ngwendaga ũke haha nĩgetha ũgeithie andũ tondũ kuja tu hapa nĩgetha andũ matigakĩrigwo kaĩ Brian ekũ. Na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai. Twaugire ithuĩ tũkũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire Mwathani ekĩre mũrigo mũnene ũguo. Nĩ ndĩroragio nginya nĩ boss wakwa wa Kabagara. Anjĩra, "Hi, Karangũ, kaĩ wĩkũ?" Ndĩramwĩra ndĩ o India. Aranjĩra, "Wũi ũiĩ. Yaani mana nĩguo tũkũheaga wĩra mũingĩ, no ambaga gũtiga wĩra ũthiĩ ũkarute wĩra ũcio wa Ngai." Ndĩramwĩra ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ ona ũyũ wa Ngai wĩna kĩrathimo. Amen. Rekei ndĩmwĩre arata akwa, niĩ ndimenyaga nĩkĩ mwathani anjĩkĩrire mũrigo mũritũ wĩgiĩ apostle. Ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire mwathani anjĩkĩre mũrigo mũritũ ũguo. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai atĩ mũthenya ũmwe, tondũ nĩ arĩhaga wĩra ũrĩa mwega wanarutwo, Ngai nĩ akandarĩra ũthingu Amen. na ndĩhe wĩra ũyũ. Amen. Ciugo ndaririkanirie Ngai hĩndĩ ndonire mbara nĩ yoka, ngĩra mwathani tondũ nĩ ũĩ tiwe ti ndĩrehete gũkũ, nĩwe ũndehete. Ngai wakwa ndũĩrĩra na nĩ mwĩhokeku, ndagatiga kũrũa. Amen. Tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩrĩa ngwenda kwĩra arata akwa, tũhoyagĩrei, mbara nĩ cingĩhaga. Mũthuri ũyũ ũyũ ũrona haha, ũyũ nĩ ũira mũiganu wa maũndũ marĩa Ngai ekaga. Ndeno yake angĩkũhingũrĩra wone ũrĩa ĩtumũrĩtwo, no ũmenye atĩ Ngai nĩ ekaga. But thank God, tondũ mũthenya ũmwe no ũkaumbũra. Ona ndagĩtarĩ mangĩaga gũtũhe mwĩhoko, nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga mwĩhoko. Amen. Ndĩrakwarĩria ũguo nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, twanoka gũkũ tũkerwo maũndũ maingĩ, ona ũguo thaa ici ũmũthĩ twĩrirwo ti ũhoro wa gũkũmakia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai waku ndagũtigĩte. Amen. Nĩ anga Ngai agũtigĩte? Ngai waku ndagũtigĩte. Koguo na nĩ ngwenda kũmũria arata akwa, tondũ rũgano rwa apostle nĩ rũgano rũritũ, na nyambe ndĩmũhe in a nutshell atĩ o ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire last time mĩeri 3 mĩthiru, atĩ mũthuri ũyũ agũtũrio nĩ ndawa, ona ũmũthĩ thutha wa maũndũ marĩa mothe mekĩtwo kuma last Saturday rĩrĩa twaingĩrire gũkũ India, ũmũthĩ no rĩo ma confirm atĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩrathĩnio nĩ nyamũ ciĩtagwo higo, kidneys. Na kidney ciake ti kũfail cibĩrĩte, kidney ciake nĩ kũnoga cinogetio nĩ ndawa, nĩ cira overwork. Thank you mũno, Brian. Nĩ ira overwork. Treatment ĩrĩa arekwo thaa ici, Ngai witũ nĩ mwega, tondũ higo cirĩ kũmenyeka mbere nĩ citeithagio nĩ ndagĩtarĩ atwĩrire atĩ nĩ akũgeria mũno Kũ reverse. Kũ reverse nĩgetha gũtigakinye hĩndĩ atĩ higo ciake nĩ cia fail. Treatment ĩrĩa arahũthĩra, ndawa imwe iria aranyuaga, last time nĩ mũĩ twagũrĩte ndawa cia ngiri almost 600. Ngai nĩ mwega, rita rĩrĩ ndawa iria twandĩkĩrwo nĩ ndawa cia ngiri 500, na ti cia mĩeri 3 ta ũrĩa tũrandĩkĩirwo. Ici cirathiĩ o hakuhĩ mwaka mũgima. Cirathiĩ kĩ o mĩeri 6 kuma thaa ici tũrĩ mweri wa kerĩ. Ndawa icio cigũthiĩ nginya mweri wa kanana. Point number two, tondũ niĩ haha njugaga na very sorry tondũ wa kwaragia ndeto ciaku na ũgima waku wa mwĩrĩ kĩrĩndĩ-inĩ. Ithe ndũnjĩtĩkĩrĩtie? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tũmũhoere mũno higo ciake itikafail, tondũ ũcio nĩguo, ũcio noguo rĩu thĩna ũrĩa ũroneka enaguo. No mũthuri ũyũ nĩ mũtoria, mũthuri ũyũ nĩ agũtoria. Mũthuri ũyũ nĩ agũtoria, andũ a Ngai. No nĩ arabatara mahoya manyu, nĩ arabatara tũmũnyitĩrĩre. Ta rĩu ona ndawa icio ciothe andĩkĩrwo, niĩ nĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ ndũkuma gũkũ India ũtarĩ nacio, tondũ Ngai witũ nĩ agũkũhutĩria andũ marũgame nawe makũhe mbeca icio ũgũre ndawa. I know very, very well atĩ ngiri 500 ti mbeca nini. Wĩrĩtwo ũthiĩ na nĩ ũĩ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya, tondũ nĩ wega ndĩmere, na nĩ ũkũruta ũira ũcio, tondũ Ngai nĩ wa ma na nĩ ũĩ atĩ niĩ ndanacoka mũhuko wakwa ngakũnengera nginya ngiri 100, ngiri 200, ũthiĩ ũkagũre ndawa tũtigoke life. Ngathiĩ ngathũkũma, ngathiĩ ngarĩhwo nĩ kambuni ngiri 200, ngoka ngakũrehera, ngakwĩra tũtige gũthiĩ life, thiĩ ũgũre ndawa ici. Ngai nĩ mũira wa ciugo icio. Ona ũmũthĩ, arata akwa, ndĩrenda tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ rekei tũmuonie wendo tu. Ona madam ũrĩa watũheire plot wĩtagwo Madam Ann. Wa Rover Properties. Mundu gutire kindu na tumuhoere muno kidney ciake itikafail. I know process iria turari guku na DJ Triple turarutire wira munene muno muno muno, arahuthirire makiria ma milioni 4. Tariu muthe thakame yake ni irutirwo tondu thakame yake kuratuika kwi ndawa nyingi muno iraregana na mwiri wake na thakame yake. Na twariha test ya 150,000 mbeca cia Kenya nigetha thakame yake itwarwo bururi. Maugire maratwara bururi uriku kana igwikirwo guku? Maugire maratwara ndiũĩ kana nĩ Germany kana nĩ kũmeke kacha. Thakame yake ikukacha tondu nironeka thakame yake ni ndawa nyingi muno ira resist, na nigetha kumenyeke ndawa iria apostle arihuthagira tondu ndamwirire survival ya muthuri uyu ndagũtũra na kindu kingi, eguturio ni ndawa. Nigucokeria Ngai ngatho tondu ni anduire mouthpiece, ni njaragia handu-ini haku, na ni njũĩ matuko maria mothe ugutura muoyo na matuko maria mothe ngutura Ngai ndakaga gututarira Brian uguo twikaga. Andu arata akwa ndamuthaitha, mbeca iria muracangite almost 1.2 cirarĩ 1.5 cithirĩte ciothe, na nginya nyũmba ĩno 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 na ĩno tũraikara. Ngai nĩ mũira atĩ nĩ nyũmba ici ngoretwo ngĩrĩha tondũ mbeca ciao hatirĩ. 500,000 cirendekana cia ndawa, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka, na ndingĩhota gũikara gũkũ ihinda inene, na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ nĩ ngũka njarie na inyuĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na njoke njarĩrie bamĩrĩ yao tondũ nĩ njũĩ amwe me haha arĩa maramũrehera rũgano rwa atĩ athiĩ agathikũrie mamu wao. Ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, arata akwa, mandamũthaitha, rekei mũthuri ũyũ atũre, tigai kũmũraga na stress, tigai kũmũraga. Niĩ nĩ ndamũthaitha, na niĩ tondũ nĩ njũĩ arata akwa nĩ mũnjiguaga, 500,000 cia ndawa ndamũthaitha, hei mũthuri ũyũ, rekei tu tũmũhe. Na ona ndawa ici cingĩgathira mũigue akĩmũhoya mbeca cia ndawa, mũhei, tondũ mũtũrĩre wa apostle, na nĩngugĩra haha hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ, mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ matukũ marĩa mothe agũtũra, tiga Ngai aringire kĩama, egũtũrio nĩ ndawa icio. Na ndagĩtarĩ marĩ kuga ũguo, tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka. We have done our best, we have tried, no nĩ njũĩ Ngai witũ ena hinya. Apostle, ndĩrenda ũhe namba yaku ndĩmĩkĩre haha, ũcoke ũgeithie andũ aya na ũkĩmatarĩrie, no momĩrĩrie ndarie ũhoro waku nĩgetha ndũgoke haha ta mũndũ ũkuĩte ngoro. Give them hope tondũ we nĩ ũgũtũra. Amen. Rehe namba yaku ndĩmĩkĩre haha. 500,000 nĩ njĩtĩkĩtie rũciũ tũgakorwo tũkĩgũra ndawa, na Ngai angĩteithia, tondũ ndege ĩrĩa mũrarĩ mũinũke nayo ĩrarĩ ya Monday. Ngai angĩteithia mbeca cioneke makĩria, no nyende niĩ no njuge flight ĩyo ĩcenjio tume bũrũri ũyũ, tondũ no ngĩikara gũkũ nginya rĩ, result iria twetereire nĩ cia mweri 16, isn't it? March. Rĩu niĩ ndingĩenda kwĩra mũthuri ũyũ aikare gũkũ nginya mweri 16 March atĩ etereire result, na tondũ result cioka ndagĩtarĩ no kũrora makarora mone kacha ya thakame yake, tondũ thakame yake kũratuĩka nĩ tondũ wa kũgeria wa kũheo ndawa nyingĩ kuma mweri wa mwaka wa 2018. Thakame yake nĩ ndawa nyingĩ iraregana, nĩkĩo ũgũkora magũrũ rĩmwe nĩ maimbire, nĩkĩo ũgũkora akiuga mũgongo nĩ ũratura, na maũndũ maya mothe no maritũ. Ndaria handũ-inĩ ha ndungata ĩno ya Ngai, na niĩ ngwenda o kũmũthaitha arata akwa, 500,000 cirendekana, mũhei rũciũ tũgũre ndawa cingĩkĩra tuone ta ciringi, tondũ nĩ ngũrĩtie, nĩ ndoria Njũgũna anjĩra atĩ ndege thaa ici, ndege ĩngĩcenjio ĩtige kuma Monday, kuma mweri 26, ĩtiguo yũke wiki ĩno ĩkũrĩhĩrwo 107,000, 107. Koguo Ngai angĩheana, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu inũka. Andũ a kanitha wa Juda mathiĩ magakũrore, no mathiĩ gũkũrora makĩmenyaga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũtũmĩte atĩ traces rĩu cia cancer citirĩ igũrũ ta ũrĩa cionekaga, ona Ngai ũcio nowe ũgũkwehereria ũhoro wa kidney. Kana tiguo Brian? Tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka, no tugire oro ũguo. Mũnjĩtĩkĩrie njĩkĩre namba haha, rehe namba yaku. 0724 0724 465 465 205. 205. John Paul. Rekei ndĩmwĩkĩrĩre namba yake hau. John Paul Mũrĩithi, tiguo? Arata akwa ndamũthaitha, tondũ we no gũkorwo hau ũkinyĩte ndũrĩ wanyua ndawa, ndũrĩ waigua ndagĩtarĩ agĩkwĩra atĩ ũyũ ũgũtũra nĩ ndawa. Reke ũyũ, tondũ ti Ngai ahĩtĩirie, rekei tũmũnyitĩrĩre. Namba ya Apostle ĩ hau ya 0724 465 205. Cioneka 500, mũmenye ndawa nĩ cioneka. Ngai angĩcoka heane 100, tũcenjerio ndege handũ ha tuge tũkainũka o next week, na gũtirĩ kĩndũ tũreka gũkũ, nĩ tũrĩkĩtie na ndagĩtarĩ nĩ mauga, na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Result ĩrĩa twetereire yetereirwo ya mweri 16 March, ĩrĩa ĩkaheana kacha ya thakame yake, kũmenyeke nĩkĩ kĩratũma ndawa imwe ciresist mwĩrĩ wake, na nĩgetha higo ici ciĩna thĩna rĩ, kũmenyeke nĩ ndawa irĩkũ cingĩ ci boost. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Ndĩreciria nĩ ũkuogokera Brian hanini. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmai, na watũma ũkanyandĩkĩra send, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Brian, nataka usalimia hawa watu nĩgetha nake Apostle atwarĩrie. Nawasalimia. Kwanza wacha niseme nashukuru sana na mmetushikilia kutoka mwanzo mpaka siku ya leo hii. Tuko huku India mara ya 3 sasa, na chenye naweza sema nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu kupitia kwenu, kutoa kwenu, kupitia maombi yenu, kupitia hata sisi kufika huku, hata kurejea huku tukiwa wazima, na pia Mr. Wonderful kukuja na sisi. Ongeza sauti. Nasema hivi, nimeuona mkono wa Bwana kupitia nyinyi, kusaidia our brother kupata hii matibabu na kuendelea na hii matibabu wako nayo huku, na pia wakati hizo mara 3 kuna mabadiliko mingi, kwa sababu venye daktari alituambia mara ya kwanza wakati alikuwa anatibiwa colon cancer na zile operations zote alifanywa na kila kitu yote alifanywa ilienda poa. So hiyo ni shukrani ya kwanza. Ya pili pia tulikuja, kuna zile section alienda pia za za roho na zile vitu zingine, na saa hii tulikuwa tunarudi juu ya kidney, na kuna daktari ametuambia kila kitu ziko na shida na kuna dawa zina resist na mwili, yani kidney overwork, na amesema after kufanya hizi results za kacha na nini kujua ni dawa gani ama kila kitu na nini, na kuna zile dawa ametubadilishia na kuna zile zingine ameongeza, kwa sababu huwezi toa dawa ukatae kupatia na ile dawa haina hiyo, iko na nguvu kidogo ama itamsaidia before results zikuje on 6th of March. Na naweza sema ni asanti kwa sababu mmetushikilia na mmetembea pamoja nasi kwa hiyo safari yote. Hata wakati huu tunategea hiyo, tunataka pia maombi yenu. Hiyo kacha ikitoka pia ama hiyo damu imeenda kupimwa, tupate result mzuri na tupate maybe ni kitu kidogo ama kulingana na daktari venye atapeana hiyo report. So chenye tunaweza shukuru sana kwa kutembea nasi mpaka mahali hapa tumefika. Hata tunaporejea nashukuru, nitashukuru sana na kuwabariki. Amen. Asanti. Brian ndakoragwo na thauti nene, andũ arĩa managĩrĩra nĩ ithuĩ. Namba ya Apostle ĩ hau ya 0724 465 205. 0724 465 205. Ndĩrenda rĩu Apostle ngũhe kanya gaka warĩrie andũ aya, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nake mũndũ wothe ũngĩkorwo atĩ nĩ akwenda kũnyitĩrĩra apostle nĩgetha ngiri icio 500 cia ndawa, ndawa iria cigũthiĩ rĩu mĩeri 6, 6 month kuma thaa ici cithiĩ nginya mĩeri 6 mweri wa kanana, no mweri 16 wa March nĩrĩo tũkaheo result cia thakame yake, tũmenye nĩkĩ nĩ ndawa irĩkũ icio iraregana na mwĩrĩ wake. No thaa ici ndawa iria rĩu araheo, tondũ higo ciake nĩ cihũmĩtio mũno nĩ ndawa iria ananyua, nĩ ndawa cia kũmũteithia nĩgetha higo ciake citikafail. Nĩkĩo kuona rĩmwe magũrũ nĩ maraimba na akagĩa na side effect nyingĩ cia ndawa. Gĩtĩo kĩnene apostle, geithania andũ aya. Nĩ ndamũgeithia inyuothe, na mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe, tondũ nĩ tuokire na tũkĩambĩrĩria gũthiĩ rũgendo rũrũ na inyuĩ, na mũtirĩ mwanoga kana mũkaira ngoro nĩ niĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ mageragio, na Ngai nĩ atũgeragia nĩgetha egocithie na ithuĩ, tondũ tũngĩaga kũgerio hihi na kũhetũkĩrio moritũ na maũndũ marĩa tũhetũkagĩra, Ngai ũrĩa tũtungataga ndangĩmenyeka mũigana wake na hinya wake. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũraga ndũgamĩte ta mũthigari mwega ndĩhandĩte, na itekũigua kũrwo nĩ hinya ona kana gũthangania thĩinĩ wa ũndũ o wothe. Ũndũ wa mbere nĩ harĩ hĩndĩ ndarwarĩte mũno, andũ arĩa moĩ rũgano rwakwa rĩrĩa ndatũrĩte ndwaga na cancer, nĩ tondũ nĩ ndahetũkĩire ruo rwarĩ rũingĩ na maũndũ maingĩ marĩ maritũ. Ngai nĩ ahetũkirie hau ha ũhoro wa mũrimũ wa cancer, na nĩ anginyĩtie haha nginyĩtie. Nĩ tuokire rĩrĩa twarĩ gũkũ na ndagĩtarĩ makiuga nĩ ngũtũra hũthagĩra ndawa, na ũmũthĩ no macokera o ũguo, na mauga nĩ kũrĩ na ndawa, I mean, thakame yakwa nĩ ĩra resist na ndawa ingĩ, ũguo nĩ harĩ kĩrĩa test megwĩka, ngwĩciria mamĩtire culture, which maugire atĩ mamĩkaga mekagĩra rabu tofauti kwenda kũmenya nĩ ndawa irĩkũ mekũhe iria cigũkorwo itekũhũmia higo, tondũ kĩrĩa kĩrarehe thĩna na kidney nĩ kũhũmio nĩ ndawa, tondũ nĩ hũthĩrĩte ndawa mĩaka mĩingĩ mũno, na ndawa iria nyuaga nĩ nyingĩ mũno per day. Ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ tũhotanĩte mbara na Ngai nĩ aringĩte kĩama, nĩ tondũ nĩ mũkũririkana twahoyaga ciringi 500,000 tũgũre ndawa cia kũnyua mĩeri 3, no ũmũthĩ tuoka haha kũhoya 500,000 tũgũre ndawa cia mĩeri 6. Ũguo njĩtĩkĩtie Ngai ũcenjagia riboti, nĩ tondũ Ngai riboti yake ndĩcenjagio nĩ mũndũ, we nĩ gũcenjia acenjagia riboti iria twandĩkĩirwo nĩ andũ. Ũguo ndirũgamĩte o hau harĩ ciugo iria ndagĩtarĩ maugĩte, na ndirũgamĩte o hau harĩ maumĩrĩra marĩa maumĩrĩte kũhetũkĩra ithimi iria thimĩtwo. Ndũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga nĩ tũkarwara mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũtoria. Amen. Na ũguo nĩguo, nĩ tondũ nĩ nduĩkanĩirie gatagatĩ ka mũrimũ wa cancer na ngaũtoria. Na ona rĩu nĩ njũĩ nĩ ndoretie mbara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũcio Wandabu agweta wĩgiĩ mami witũ, mami witũ nĩ ahurũkire 2021 mweri wa 9, na Ahurũkire nĩ gũthĩnio nĩ meciria thutha wa kũmenya nĩ ndarwara cancer. Na twamũthikire kwao, no gĩtũmi gĩa kũmũthika kwao, baba witũ nĩ akuire tene tũrĩ anini, na kaingĩ athuri megũkua, atumia megũtigwo nĩ athuri ao nĩ magaga gũikara na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa marĩ. Ndĩramwĩra ũguo tondũ mũgĩkũyũ augaga ihu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga, na mũgĩkũyũ augaga ndeto ciaragio na ingĩ. Rĩu mami witũ ahurũka nĩ twamũthikire kwao, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa anyaririrwo, tondũ baba witũ nĩ kũragwo oragirwo. In fact aheirwo poison nĩ cousin yake, na ona cousin yake ũcio wamũheire poison, andũ a itũra ritũ rĩa nakũu gwitũ nĩ mamũĩ, wĩtagwo etagwo Kawerũ, no nĩ agũrũkire. Amũhe poison? Nĩ agũrũkire thutha ũcio. Kai. Na mami witũ agĩkĩaga gũikara mũciĩ ũcio na thayũ, agĩgĩthiĩ gũtwethera kũrĩa tũrereire na nyuki. Nĩ ahurũkire mwaka wa 2021, kwarĩ mweri wa 9, mweri 4. Gĩkuũ kĩrĩa akuire gĩkuũ sudden, tondũ nĩ gũkĩra tuokĩrire kĩroko gĩkĩ kĩngĩ gũkĩmenya mami nĩ arakuire ũtukũ e toro. Na nĩ hakĩkinyĩte hau ha nĩ twathire tũkĩmũhurũkia, na nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ, no nĩ twamũhurũkirie nĩ tondũ wa Ngai gũtũteithia. Tareke njokerie mũndũ wĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ, ndagĩka o ĩmwe ndona mũndũ ũrauga tũrore nĩgetha tũgũre ndawa nginya cia mweri 16, nĩgetha kacha yoima rĩ, tũtikanakorwo atĩ he mbeca twate. Ngwenda kũmera kiugo gĩkĩ, kacha ĩrathiĩ kũrorwo nĩ tondũ wa ndawa cia higo. Ndawa iria ingĩ ciothe ahũthagĩra, icio nĩ icio no nginya agũre, no ndawa iria ciramũrehera thĩna, tondũ last time nĩ mũĩ nĩ twakuĩte ndawa cia ĩtagwo atĩa, ini, liver na kidney. Cia kidney nĩcio ciratuĩka atĩ nĩ ciraregana na mwĩrĩ wake. Nĩkĩo kuona ndagĩtarĩ mwarutire thakame ĩthiĩ ĩkwo kacha kũringana na ũrĩa matũtarĩirie, nĩgetha tũhote kũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩra resist. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkũrorwo, na nĩ mweka wega nĩ kuga ũguo, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ehe, thiĩ na mbere. Rĩu nĩ twathire na tũkĩhurũkia mami kwao, na mami witũ mũthenya ũcio akuire nĩ ndanoticĩte nĩ arathĩnĩka meciria mũno, nĩ tondũ wa ũguo ndagĩtarĩ augire ndĩ mũrwaru cancer. Na ngĩmwĩra mũthenya wa Saturday nĩ ngũroka gũthiĩ na nyuki kwĩ mweri 4, iria ndĩ twĩ Karatina twambatĩte na nyuki. Hau nĩho nderirwo atĩ mami nĩ arahurũkire hwaĩ. Ona tũgĩkinya na nyuki twakorire tondũ akĩrutirwo nyũmba bedroom yake nĩ ngari ya borithi, na tũgĩkĩiga mwĩrĩ, na nĩ twagĩcokire tũkĩoya mwĩrĩ na tũkĩũtwara Nyahururu. Na nĩ ũndũ nĩ ndeto itendete kwaria, tondũ nĩ ndeto cithĩnagia ngoro yakwa. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ũkuhĩhia ũhoro ũcio nĩ atĩ nĩ hakinyĩte hau ha kweheria mami witũ hau twamũthikire. He handũ ũgũtwĩra, tondũ rĩu rĩ, ndeto ici ciothe rĩu nĩ cikinyĩte kĩrĩndĩ-inĩ. Ndĩraigua he handũ ũtarenda kuga, na ndingĩenda gũkũboci uge, no rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa Katalo, andũ aingĩ mũno nĩ marahũrĩire, maranjĩra no mende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrathĩnia Apostle. Na aya metaga family yaku. Koguo aya nĩ brother ciaku na nĩ sister ciaku. Na tondũ ũhoro wauga ihu rĩngĩte nguo rĩtihithĩkaga, rĩu nĩ ngwenda wĩre andũ aya ũhoro wa ma wa kĩu kĩragũthĩnia. No gũkorwo kĩrĩa kĩragũthĩnia nĩ kĩndũ gĩtangĩthĩnia mũndũ ũngĩ. Gatigo Brian. Ah, Ũndũ wa mbere, gĩtũmi kĩa mami gũkua nĩ thutha wa kũmenya ndĩ mũrwaru cancer. Andũ aingĩ moĩ cancer ĩkoragwo ĩrĩ death sentence. Ndĩhonagwo. Ndũkũhona. Nĩ tondũ Ngai arĩ matu-inĩ nĩ mũira atĩ ona bamĩrĩ itũ maugire nĩ tondũ nĩ cancer ndarwara ngũhũthĩra mbeca njoke ngue. Na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, niĩ ona mami witũ akua ngĩruta mwĩrĩ wake na nyuki ndĩũtware Nyahururu mocarĩ Benedict, nĩ gĩtanda kĩrĩa twakomagĩra twendirie na mwana ũyũ witũ wĩ haha. Na gũthika mami kũmũhurũkia, twamũhurũkirie na kanitha witũ na arata akwa. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa atwaumire kũu, niĩ ndirĩ mũndũ witũ ndĩ ndona. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga na ngamũcokera kaingĩ. Mũtũre mũĩ, nĩ mũrĩnyonaga ngĩũka haha kũmũhe mathĩna makwa, kana kũmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera. Nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ bamĩrĩ yakwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga nginya kũrĩa njikaraga kũndora. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩndeithĩrĩria na mũkanginya haha nginyĩte. Mami nĩ ahurũkire na nĩ hakinyĩte hau ha kũmweheria hau twamũhurũkĩtie. Na ndirĩ na thĩna na ũguo, tondũ niĩ hakwa, niĩ ndiendete mbara na ndiendete ngucanio, na ndingĩenda kumwo thutha nĩ maũndũ marĩa maumaga andũ thutha ma mĩciĩ. Ũguo ihinda rĩakinya nĩ ngathiĩ njoe mwĩrĩ wake na thayũ na ndĩũhurũkie harĩa wagĩrĩire na harĩa kũhurũka. Ndanjokeria kĩũria gĩkĩ ta mũndũ ũtarĩ haha. Harĩa mwamũthikire rĩu nĩho hena thĩna gwa cũcũ wanyu? Kũu nĩkuo kwĩna thĩna. Nĩ gwa cũcũ twamũthikire kwao kũrĩa aciarĩtwo. Brian unasemaje? Kwa shosho sasa. Kwa shosho yenyu? Mahali alikuwa amezaliwa. Sasa my brother ndio wameitana. Kũu nĩkuo kwĩna thĩna. Yani kũrĩa twamũthikire nĩkuo kwĩna thĩna. Na rĩu kũu nĩkuo tũkũmũruta. Tũmũtware harĩa ekũhurũka nginya hĩndĩ ĩrĩa ya kũgũranĩrio ĩgakinya. Ndirĩ na thĩna na ũguo, na nĩ njũĩ ihinda rĩakinya nĩ tũkahurũkia mami harĩa arĩa ahurũke nginya ihinda rĩgakinya na thayũ, nĩ tondũ ngwĩciria ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga twathĩnio mũno nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio rĩrĩa arĩa me hakuhĩ na ithuĩ matathĩnagio ta ithuĩ. No maũndũ maya njũragia atĩrĩrĩ Apostle, tũtokĩte India rĩ, nĩ makoragwo kuo? Nĩ makoragwo kuo, no ndĩgũka India no nginya hũrĩrwo thimũ njĩrwo ũhoro ũcio. Brian, sababu niĩ tũrĩ gũka gũkũ nĩrĩo njiguaga maũndũ macio mũno. Ona last time. Tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, no twaiguire maũndũ maya. No tũtũre twaragĩrĩria ũndũ ũmwe tũgoka. Na niĩ nĩ makaga mũno tondũ wa rĩrĩ. Tũrehire mũndũ aheo ndawa, tũrehire mũndũ athondekwo. Hata tunakuanga na maswali kama mtu. Cause at the end of the day wanaonanga, cause hizi mambo zote hata wakimpigia walimwambia uko unatengenezwa na hujakuja kutoa mwili ya mama. Unasikia? Ukajiuliza, so yani mbona hii time nyingine hujakuwa ukiongea? Why are you saying it? Cause umemuona ako India. Kuna maswali unajiulizanga lakini unanyamazia hiyo Maswali. maswali. Cause unajiuliza huyu mtu amefikiria nini, hata hajakwambia juu nimeona umeenda matibabu, wacha nikutushie pesa ikusaidie, hata kama ni matunda utabai ama kitu yoyote. Hawasemangi hivyo, wanaletanga tu issue issue after issue. So unajiuliza maswali, why is it every time the time we are here ama we are traveling ndio some nini inaanzanga. Sasa mpaka unanyamazia. Unajua watu wa nyumbani, you have to handle them very carefully, cause unless they tell you the whole story ama ni nini iko, huwezi sema. Unaona? Until wakati mtakaa chini, waface wakuambie. Niĩ no ndĩmehoe, niĩ no ndĩmehoe, rekei mũthuri ũyũ atũre, rekei mũthuri ũyũ atũre, rekei mũthuri ũyũ atũre, ndamũthaitha. Tondũ rĩu rĩ, ndeto ici ciothe, ndeto ciothe mũrehaga kwanja rĩrĩa arathondekwo nĩ ndeto ciĩna ruo mũno. Kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ, ngwenda kũmwĩra ũma mbere ya Ngai, nĩ arĩrĩte mũno. No nĩ ngwenda kũmwĩra, wa gũkũ thĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ o gũkũ, wa gũkũ thĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ. Na tondũ nĩ njũĩ mũciĩ, mũciĩ nĩ ũrĩ makundo, o mũciĩ o mũciĩ nĩ ũrĩ makundo maguo. Maya manyu tigai kũmakundũrĩra kĩrĩndĩ mũno, tigai kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ na stress. Mũthuri ũyũ mathĩna marĩa arabaiti ma mwĩrĩ ũyũ wake nĩ manene. Korwo mũ understand ruo rũrĩa mũthuri ũyũ aragerera. Niĩ reke ndĩmwĩre, na ngwenda kũmwĩra mbere ya Ngai, niĩ ndirĩ ndathiĩ gũtwara mũndũ thibitarĩ, ndirĩ ndakorwo na mũrigo wa gũthiĩ kũrora mũndũ agĩthondekwo. Apostle, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no akũhe handũ weherie mwĩrĩ ũcio wa mamu wanyu. Kana magĩkwenderie mũgũnda ũcio. Wona hau mathikĩte mamu wanyu, angĩkorwo no makwenderie, mangiuga no makwenderie, tũrĩhe twarĩhe. No mangĩigua matikwendia rĩ, nĩ njũĩ Ngai no atũhe handũ, tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ ta rĩu Ngai nĩ arakũheire handũ, tũraheirwo plot harĩa Gatũndũ, Kenyatta Road, harĩa ndĩna wĩtĩkia atĩ nĩ tũgwakĩra mũthuri ũyũ, tondũ tũtingĩkorwo tũrĩthĩnagio nĩ ndawa na tũgathĩnio nĩ rent ya kũrĩa Kahawa West. Ndĩna wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akũheana, na njĩrĩrie arĩa mothe matũheaga mahiga, Abrayo wa Ndarugo mawe, mũndũ wothe ũngĩtũteithia, ona kambuni ĩyo yahe wĩra ũmũthĩ, ĩtagwo kambuni ĩno yahe wĩra ũmũthĩ ĩtagwo Sinosaido, onao mangĩtwĩra nĩ megũtwakĩra kanyũmba kau, no nyende onao make kanyũmba kau ka Apostle, nĩgetha Apostle tũmũrute kanyũmba, tũmũrute harĩa Kahawa West, atige gũkomaga hau hau acirika marĩ, agĩe na handũ angĩta hake. Na nĩ njũĩ Ngai no ekũheana handũ. Na niĩ nĩngwenda gũkwĩra, Ngai ũrĩa wandutire gwitũ kĩrĩa-inĩ akĩhe mũgũnda Gatũndũ, nawe no akũhe handũ ũrĩtaga haku, handũ tũngĩhota kuoya mwĩrĩ wa mamu wanyu, tondũ no kũtonda tũngĩkĩoya tũthiĩ tũũthike handũ hega, handũ ũtakaiguaga. No mbere ndaya nĩ tondũ wa ũgima waku wa mwĩrĩ, mwana witũ, nĩ ngwenda gũkwĩra amba ũhone, amba ũhone. Ona acio niĩ ndiramera, ndikũmwĩra mũmũkirĩrĩrie ihinda inene, mũkirĩrĩrie ihinda inini rĩrĩa arĩ mũrwaru, mũkirĩrĩrie itu. Ndĩrathaitha bamĩrĩ yanyu rĩu ta mũrata wa bamĩrĩ, kirĩrĩriai mũthuri ũyũ ambe ahone. Ahona nĩ ngwenda kũmũ promise ndorete kamera atĩ akorwo nĩ mahĩndĩ ma mũtumia ũcio mamũthĩnagia, akorwo nĩmo magiragia mũrĩme, nĩ tũkũmwehereria. But kwa ihinda rĩrĩ, rekei mũthuri ũyũ ahone. What we are fighting, tũtingĩhota kũheana details ciothe haha, but we are fighting a strange thing, kĩũndũ kĩnene. Ũngĩigua ndagĩtarĩ gũkũ maugĩte mathiĩ makuruta thakame, mathiĩ makamĩke kacha, ĩtwarwo rambu nyingĩ, nĩ kuonania atĩ harĩ ũndũ mararemwo onao gũtaũkwo nĩ kĩĩ gĩkĩ. Na no hoe Ngai mũno, kĩrĩa gĩthĩnagia mũthuri ũyũ gĩtigakorwo nĩkĩo hithanĩtio na mũndũ, kana tiguo? Nĩguo. Gĩtigakorwo hena mũndũ, hena mũndũ wĩ rungu rwa kĩũndũ gĩkĩ. Na nĩ ngwenda gwĩta ndungata cia Ngai rĩu, ũkai rĩu tũhoere ndungata ĩno. I'm telling you the truth and I can feel in spirit atĩ kwĩna ũndũ mũnene mũno ũrathĩnia mũthuri ũyũ. Harĩ ũndũ rĩu wĩ thutha haha, hena kĩũndũ kanitha wa Juda rĩu nĩ ngwenda kũmwĩra mwarahũke. Roho ũyũ watuĩkire atĩ ũrĩũkaga ũkanina mirioni cia mbeca. O every time tũgoka India tũkahũthĩra mbeca gũkũ tũkahũthĩra. We need more prayers for this man. Mbara ĩno rĩu tũtikũmĩrũa ũguo andũ marona. Because niĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ ndĩraigua kwĩna roho ũrateng'eria mũthuri ũyũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ndagĩtarĩ makauga atĩ ithuĩ nĩ tũrathima na twathima twakũhe ndawa, ndawa iria twakũhe ningĩ cigathiĩ ikaregana na mwĩrĩ. Nĩkĩ gĩkĩ? Ĩkũngĩkorwo ĩkũngĩkorwo kwĩna roho wĩ thutha wa gũteng'eria mũthuri ũyũ. Na maroho maya nĩmo matahotaga kwaria. Na hĩndĩ ĩyo, na reke ndĩmwĩre na nĩngũmwĩra ma, gũtirĩ hĩndĩ ndĩ ndoka gũkũ niĩ ngaga mbara. Mbara ciakwa ciarahũkaga ciothe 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 ciothe. Because what we are fighting nĩ ũndũ mũnene. Na ndamwĩrire maũndũ maingĩ makoragwo marĩ spiritual. Nĩ tũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. My friends, tarĩu mbeca iria tũhũthĩrĩte gũkũ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ĩno mbara rĩu nĩ tũkũmĩthamia, nĩ tũgũcenjia mũrũĩre. Na nĩkĩo mũronire thikũ icio ciothe ndĩraugire ndikũ update ũhoro wa apostle. Tondũ ithuĩ nĩithuĩ tũrahe nginya caitani details imwe ona atoĩ. Ũramenya ona korwo tuma na mbeca cia ndawa ici tũtingĩheana ũhoro ũcio haha. No tondũ tũtirĩ rekei tũheane. No ndĩna wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũcenjia rũgano rwaku. He ciugo twerirwo nĩ Archbishop wa Ng'ombe tũtagĩũka gũkũ. Akiuga atĩ ndeto ciandĩkwo Hezekia acitwarire kĩgongona-inĩ. Na niĩ ndiamenyaga mũthuri ũcio nĩkĩ kĩratũma atũhe kiugo kĩu. Kanitha-inĩ wa AIPCA ya Ruiru. Tondũ nĩkuo twarĩ tũkĩhoerwo nĩgetha tũke gũkũ. Mũthenya warĩ wa Thursday nĩgetha tũke gũkũ Friday. Twĩ kanitha-inĩ Archbishop atwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũkũigua mũmatware kĩgongona-inĩ. I know the pain tondũ nĩ njikarĩte na mũthuri ũyũ. Kĩrĩro kĩrĩa mũthuri ũyũ arĩrĩte nĩ kĩnene. And I'm telling you my friends, he hĩndĩ ndĩrandĩkĩte na andũ mareciria nĩ ndeto ingĩ ndĩrandĩka. Ndĩrauga mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo behind ruo rwaku na maithori maku marĩa ũtũraga ũrĩragĩra hitho-inĩ, mũthenya ũmwe onake nĩ akarĩrĩra public-inĩ. Because some people are going through a lot. Andũ amwe nĩ maragerera mahinda maritũ. Rĩu niĩ ndanda kũhoya intercessors, let's pray for this man. Let's pray for this man. Na ndamwĩra ndĩnyihĩtie piũ. Rekei tũhoere mũthuri ũyũ. Let's pray for him. Let's pray for him. Apostle, andũ aya ũkwenda kũmera atĩa? Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ ũmwe. Nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Na nĩ ngũtoria nĩ tondũ Ngai nĩ aheire bamĩrĩ, na bamĩrĩ ĩyo nĩ inyuĩ. Tondũ ona andũ acio mũraigua aitũ, nginya ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twaigire mwĩrĩ wa mami hau, na ndarĩ o mũrwaru, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ nginya we oka kũnjũria hana atĩa, kana ndĩraigua atĩa, tiga inyuĩ mũkaga. Ũndũ ũmwe ngũmwĩra nĩ atĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, na nĩ njũĩ nĩ tondũ niĩ nĩ ndendete mami witũ, na nditetagia Ngai na ndiũragia Ngai ciũria, na ndinugunĩkagĩra tondũ Ngai nĩ athũire mũndũ ũnugunĩkaga na mũndũ wĩcokagia. No nĩ hakinyaga handũ ta mũndũ Ngauga nĩ kaba Ngai angĩarekire mami atũre. Nĩ kaba angĩarekire tu atũre. Na tondũ hakwa ona arĩ kaburi nĩ mũciari wakwa. Nĩ ndĩmwendete na ngamũhe gĩtĩo. Nĩ njũĩ ihinda nĩ rĩgũkinya na ndĩmũhurũkie harĩa hagĩrĩire. Na ngwĩka ũguo na thayũ na kwĩnyihia kũnene, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ itangĩenda ũkanyuma thutha, ũndũ wĩgiĩ mũciĩ kana bamĩrĩ twanetanio. No tokorwo na ndiarĩ wao, kana hihi nĩ moĩ, hihi ndiũĩ, tondũ ndigwĩciria mĩaka ĩyo yothe mũndũ no ae nginya tigiti wa gũka gũkuona na gũkũria ũrĩa ũhana. No Ngai arotũra amũrathimĩte inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mũkaga. Ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ andũ aitũ. Ngai witũ arotũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Amen. Na kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo nĩ kĩmwe, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria mbara. Maandĩko maugaga Hagai aingatwo nĩ Iburahĩmu, akinya werũ-inĩ wa Beersheba gũtiarĩ na mwĩhoko. Nĩ hakinyire handũ akĩiga mwana haraihu ndakone agĩkua, tondũ nĩ akinyĩte mũico ta mũndũ. Niĩ hakwa ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩtĩkĩra gũkinya mũico. Ona ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩtĩkĩra kũiga mwana haraihu ndikone agĩkua, tondũ nĩ njũĩ thakame ya Jesu ĩna hinya wa gũtoria, na nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, na nĩ ndoretie mbara. Ngai witũ atũre amũrathimĩte na atũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Amen. Rathimwoi nĩ Ngai. Either rekei tũgũrĩre apostle ndawa icio, maũndũ macio mangĩ mothe akorwo gũkũbatarania mathiĩ makone family ĩyo, mamenye the way forward. Ũguo noguo tũgwĩka. And once tũgũcoka kwenda kũmũ promise atĩ kĩrĩa kĩrathĩnia mũthuri ũyũ no njage hinya, no ndingĩaga arata akwa mena hinya mangĩteithia mũthuri ũyũ kũmenyeke uma na kĩhoto gĩake na nĩkĩĩ kĩramũthĩnia. No mbere ndaya ũtukũ wa ũmũthĩ, rekei tũmũgũrĩre ndawa. Nĩ arabatarwo 500,000 mũthenya wa rũciũ, na ndamwĩra cingĩoneka cirĩ nyingĩ no acenjie ndege nĩgetha acoke. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũmũnyitĩrĩra, namba yake ĩ hau ya 0724 465 205. Rĩu ndĩrenda gũtambũra mũndũ wothe ũramũ support, tũmũhe mbeca cia ndawa. Coka coka na haha apostle akomaka, tũmũhe mbeca cia ndawa na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Reke rĩu twambe tũmũhe mbeca cia ndawa, ndamũthaitha. 0724 465 205. 0724 465 205. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, tuona 500,000 nĩ tũkũmenya ndawa ciothe nĩ cioneka na nĩ cia mĩeri 6. 0724 465 205. Igongona nĩ tũgwĩka na nĩ tũgũthiĩ na nĩ njũĩ maũndũ mothe Ngai witũ nĩ akũmaiga wega. Tũhoete, no rĩu Ngai nĩ aronania njĩra ĩrĩa arabatara mahoyo, akĩhoywo njĩra ĩrĩa tũkũgerera. 0724 465 205. Thengiũ mũno Judy Njoroge, Hana Kamau, Judy Njoroge 2,000, Hana Kamau 500, Sarah W 200, Charles Nyaga 100, Jobs Werũ 1000, Jennifer Chege 1000, Regina Mwangi 500, Grace Ndung'u 100, Equity Bank 100, Irene Karanja 100, Mercy Maina 390, Kennedy Mwathi 200, Mary Muniu 200, Samuel Kariuki 200, Caroline King'ori, Lydia Itume, Catherine Gathimbo, Mishek Gishomo, Veronica Mbugua, Ayub Njoki ciringi 56, Mercy Njoroge 1000, Lilian Kabata 100, 0724 465 205. We watũma tu ũkanyandĩkĩra nĩ watũma na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. 0724 465 205. O kĩrĩa wĩna kĩo Ngai angĩkũhutĩria andũ 500 makũhe ngiri ngiri, ndawa ciothe no wagũra. Angĩcoka akũhutĩria andũ 60 makũhe ngiri ngiri kana igana igana, nginya tiketi cianyu, tondũ yakwa nĩ niĩ yakwa nĩ ngwĩrĩhĩra, nawe yaku na ya mũndũ ũgwĩtwo Brian no gũcenjia tũngĩcenjia, tũtige kũinũka next week, mũinũke wiki ĩno, ĩtiguo? Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. 0724 465 205. Rekei tũnyitĩrĩre ndungata ĩno na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, kana nĩ 100 kana nĩ 200, Ngai witũ aromwĩka wega. 0724 465 205. 0724 465 205. Ona andũ aitũ kanitha wa Juda, ũkai mũnyitĩrĩre ndungata yanyu. Na ndamwĩra rĩu, akorwo nĩ mwĩhingaga kũhoya, mwĩhingei mũhoere mũthuri ũyũ. Ĩno mbara rĩu nĩ ĩno nĩ mbara ya kĩroho, na mbara ĩno nĩ nene. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, gũtirĩ kĩndũ ndungata ĩno ĩregete. Ciakinya ngiri 500 mũmenye cia ndawa ciothe nĩ cioneka, na nĩ ndawa cia mĩeri 6. 0724 465 205. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno. Thengiũ mũno Emily Mwangi 1000, Eunice Mũrĩithi 500, Beatrice Gitonga 400, Equity Bank 200, Moses Roje 100, Lilian Wambui 100, Lilian Wambui 100 rĩngĩ, Dorcas Njoroge 500, Mercy Wainaina 200, Elizabeth Nyaga 500, Charity Maina 100 bob, Rebecca Ndegwa, Ngai witũ arokũrathima. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Apostle, andũ aya nĩ marakũnyitĩrĩra, nĩ ngwenda ũmarĩrie kiugo kĩmwe o magĩthiaga na mbere na gũkũnyitĩrĩra. Ĩĩ, kwenda kũmera atĩa? Ũndũ ũrĩa ngũmũhoera nĩ ũmwe, tha cia Ngai irotũra igũrũ rĩanyu. Amen. Ngai ndakanareke mũkagera ruo rũrĩa niĩ ngereire kana ciana cianyu. Ngai ndakanareke ciana cianyu igatuĩka ciana cia ngoriai, ũrĩa niĩ ndĩ mwana wa ngoriai. Ngai ndakanareke. Na Ngai amũhukĩrie mathĩna mothe na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ona niĩ nĩ njũĩ nĩ ndoretie mbara, na ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩtĩkĩra kũhotwo. Na ũndũ wothe ũngĩkorwo ũnjerekeire nĩguo ũrĩnyiha rungu rwa magũrũ makwa, tondũ njĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ ĩrĩa ĩtahotagwo. Na nĩ maandĩko maugĩte nĩkĩ kĩngĩhota gwĩtiria hinya wa Jehova Ngai? Hatirĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ ndoretie mbara. Ona ngoma ngĩhĩta na mĩena yothe, nĩ njũĩ nĩ ndoretie mbara. Na Ngai witũ atũũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Amen. Ndioĩ atĩ nĩ hakinyaga hĩndĩ ũgakorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ mũndũ ũtarĩ wanyu na mũndũ mũtoaine. No nĩmenyete ũguo kũmũhetũkĩra. Ngai witũ atũũre amũrathimĩte na Ngai atũũre amũhete thayũ. Mũtikanakuĩrwo na mũtikanekore thĩinĩ wa maũndũ magatũma ngoro cianyu itũkũyane. Ngai aromũtũrĩria thayũ na gĩkeno. Nĩ tondũ ũguo nĩguo we mwene atariĩ. Rathimwoi mũno nĩ Ngai. Amen. Thank you mũno. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Namba ya apostle ĩ hau ya 0724 465 205. Ngai witũ aromwĩka wega. O kĩrĩa mũndũ enakĩo nyitĩrĩrai ndungata ĩno. Ngwenda kũmwĩra atĩ ndawa nĩ cikũgũrĩka tondũ wa tha cia Ngai. 0724 465 205. Rekei tũmũ tu. Rekei tũmũ support. Arata akwa rekei tũ support apostle. Thabarĩ ĩno tũrutĩte kũraihu. Ngai akoretwo arĩ wa mwena witũ. Nĩ tuonete ũhotani wa Ngai. Nĩ mũĩ tũgĩũka rita rĩa mbere ndahanaga ũũ. Nĩ njũĩ ona next year hĩndĩ ĩrĩa agakorwo agĩcoka gũkũ Ngai nĩ egũkorwo amũhonetie gũkũ no goka rĩu o review iria cia kawaida. Tondũ Ngai witũ nĩ egũkorwo agwĩkĩire. Na twarĩrie higo ici citikũ fail. We ndũkũgĩa na thĩna wa higo. Amen. Kĩrĩa kĩnyihĩte mwĩrĩ waku Ngai arokĩongerera. Nakĩo kĩrĩa kĩingĩhĩte arokĩrutaruta. Amen. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ. Sorry. Na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Namba yake ĩ hau ya 0724 465 205. Na tũmũhoere. Na rĩu nĩ na rĩu nĩ tũkũ na rĩu rekei ndĩmwĩre. This is very serious. Nĩ tũkũhoya rĩu. Tũkũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ. Ndungata cia Ngai rĩrĩa mũkuona ndetana ndĩmwĩre tũcemanie kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Juda. Mũgoka tũhoere mũthuri ũyũ. Etagwo John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. John Paul Moses Macharia Mũrĩithi. Koguo we wona ĩ John Paul Moses na Macharia wa Mũrĩithi ũkamenya mbeca ciaku citiũrĩte. 0724 465 205. Eunice Kariuki 200, Damaris Mukuria 100, Ruth Kimani 1000, Esther Ng'ethe 200, Rorin wa Ruiru 100, Julia Mary wa Ngarĩ Ngai akũrathime, Purity Macharia God bless you. Ndona nginya Jamuas traders acio mendagia cosmetics harĩa taũni, ndona nao nĩ matũma. Ngai witũ aromũrathima mũno Jamuas. 0724 465 205. Etagwo Apostle John Paul Macharia Mũrĩithi. John Paul Moses Macharia Mũrĩithi 0724 465 205. Karango, hebu tuwe na fasting days sa huyu mtumishi. Yeah, by the way that's a great idea. Nĩ tũbatiĩ gwĩka ũguo. Ĩno mbara rĩu watheka tũkwaragia na Bishop Dr. JJ. Ĩno rĩu ti mbara ya mwĩrĩ, ĩno nĩ mbara ya kĩroho, na mbara ya kĩroho ndĩrũagwo na mwĩrĩ, ĩhotanagwo no ĩhotanagwo tu na mahoya. 0724 465 205. I believe mama akitolewa huko John Paul atapona. Akorwo Ngai akuonania njĩra nĩ ĩyo, ĩyo noyo tũgwĩka. Kana tiguo? Yeah. 0724 465 205. O kĩrĩa wĩnakĩo wetũma nĩgetha tũnyitĩrĩre ndungata ĩno ya Ngai na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. 0724 465 205. Rekei tũmũnyitĩrĩre tu na Ngai witũ aromwĩka wega. 0724 465 205. Na nĩ mũratũma, mũratũma na wendo. Beatrice Muturi 500, David Muturi, David Nchembele, God bless you. Jora Mwashira, God bless you. Ruth Kamau, God bless you. 0724 465 205. Thank you muno Teresia Njeri, God bless you so much. Teresia nĩ mũirĩtu ũrĩa wo cancer warrior tũrokĩte nake last month gũkũ. Ĩĩ. 0724 465 205. Ngai aromũrathima mũno. Na kambuni iria ciothe ciheaga wĩra Ngai aromarathima. Inyuĩ nĩ mũnjĩkaga wega. Akina Dama wa Dama Mobile Spares, Mũraga wa Modern Furniture, Joy Millers, acio a Kabagara, Hanan Premium Products. Kambuni icio ciothe ciheaga wĩra nĩ mũnjĩkaga wega. Tondũ ta rĩu gũka gũkũ nĩ mũĩ niĩ gũtirĩ handũ ndĩrabataraga kũrĩhĩrwo ndege, nĩ ngũmũcokeria ngatho. Ona rĩrĩa mbeca cia apostle cianyiha, nĩ ũkuona na nyũmba ta ici nĩ niĩ ndĩrarĩha tondũ nĩ thũkũmaga, nĩ ndutaga wĩra. Kana tiguo brother? Amen. Koguo ndĩmwĩre Barikiwe. Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengiũi nĩ kũni consider ta your brand ambassador. Kĩrĩa mũheaga nĩ njokagia kũrĩ andũ na ngatigĩrĩra atĩ ona niĩ nĩ ndateithia harĩa ingĩhota. 0724 465 205. Rekei tũnyitĩrĩre ndungata ĩno ya Ngai na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Tũrendwo ciringi 500,000 pekee tuona cia ndawa tumenye mũtũrĩre wa apostle rĩu nĩ ũgũcenjia. Mĩeri 6 nĩ tũgũkorwo twĩ sorted. Kacha ya ndawa icio ciake tondũ icio cia kidney twamenye ciamenyeka nĩ irĩkũ cikũmũfit no gũtũmwo igatũmwo, na arĩa magakorwo gũkũ tondũ ndĩramenya kwĩna andũ still me gũkũ nĩ makamũrehera nĩgetha athiĩ na mbere na gũcinyua. Nĩkĩo ũrona cikaheanwo mweri 16 March. Koguo ti mũthenya wĩ kũraihu, nĩ mũthenya ũrĩ o hakuhĩ. Na njuge Ngai witũ arogocwo tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, rekei tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. 0724 465 205. Nĩ wĩra ndĩretirwo tarora na ngwĩraga Ngai nĩ okaga. Tarora andũ aya ndũgathome kambuni kamba kũmathoma ndũkamagwete. Enda ũrore Brian, angalia hapa. Want to give me a 1 year contract renewable with how much per month? Thani ũrotũra ũgocagwo. Athani nĩ wanjĩkire wega mũno. Thank you nĩ kũiguĩra Karangũ tha. 0724 465 205. Ĩ rekei rĩmwe ngonaga maũndũ maya Ngai. Athani ta nĩ kambuni ciothe ta nĩ ciũke ciothe. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, rekei tũnyitĩrĩre ndungata ĩno. Posto tiga stress. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ harĩ mbeca cia ndawa nĩ mũhotete kũhe apostle 434,000 434 434 434 nĩ kuonania 436 tũtigĩtie 4 436 tũtigĩtie ngiri 64 cia ndawa cigane 64,000. Tarora akenya ũrĩa mũrĩ rora ndũroya andũ aya ũratinda hau ũgĩthĩnio nĩ kabamĩrĩ karagũthũra ndũrore andũ aya wendo ũrĩa makwendete naguo. Rĩu nĩ ta rĩu akagema witũ mangĩnyitana mamene no ndara itarĩ toro matikare. Atĩ rĩu ĩĩ igana nao. 0724 465 205. Apostle we love you, Apostle we love you. Nĩguo andũ othe maroiga gũkũ. Ngai witũ aromũrathima. Thank you nĩ kwenda ndungata ĩno. Tũtigĩtie 60,000 ngiri 60 pekee tũkorwo nĩ twaigania ndawa ciringi ngiri magana matano. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno. 0724 465 205. Ĩĩ ona ndũkahĩtũkĩrĩrwo kĩrathimo-inĩ gĩkĩ, rathima ndungata ĩno. Ndĩna wĩtĩkio na Ngai angĩkorwo nawe nĩ ũragerera ũndũ mũritũ, tũkũhoya Ngai wa apostle ũtukũ wa ũmũthĩ na wĩhe hinya nĩ ũkũhoera andũ aya. We will pray for them. Ĩĩ onao nĩ njũĩ nĩ marakũhoera. Arĩa mũkũmũhota kũmũnyitĩrĩra mũnyitĩrĩrei na mahoya, nake tũkĩrĩkia nĩwe ũgũtũhoera tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ akũmũigua. 0724 465 205. Andisho Ngai akũrathime. Esther wa Ngai 300, God bless you. Lucy Mũrĩithi 200. Andisho nĩ ndauga nĩ 2172 sorry. Dibul Saud, DJ Dibul magana matano Ngai akũrathime. Mary Maina 500, God bless you. Kavrin Murefu, God bless you 500. Joseph Dongo 200, God bless you. 0724 465 205. Okĩrĩa mũndũ enakĩo nyitĩrĩrai ndungata ĩno. 0724 465 205. We are at 455,000 455. Twatigia 45,000 ngiri 45. 0724 465 205. Karangu, ukipanga siku ya maombi tuambie, hata kama ni gari apostle awe nayo ndio aweze kutembea. Wow, andũ aya nĩ mwĩciragia mũthuri ũyũ wega mũno. Ngai aromũrathima. Nĩ ngũmũtwara, by the way nĩ ngwenda kũmwĩra na nĩ ndĩramenya nĩ ngwenda kwamba gũcũnga mũhera nĩ apologize mbere yanyu ndorete kamera. Arofa Properties, Madam Ann na mũthuri wake nĩ maheanire plot very genuine, very legit ya gwaka nyũmba ya apostle harĩa Kenyatta Road. Just that niĩ nĩ ngoretwo ndĩ busy mweri ũrĩa twarĩ tũthiĩ wa December, ngĩkorwo nginya Christmas ndarĩrĩire gũkũ India ndehete mũndũ wĩtagwo Isaac na DJ Triple, koguo ndiahotire gũthiĩ, tũtiahotire gũthiĩ gwĩka ground breaking. No nĩ ngwenda kũmũ promise atĩ kana apostle ĩgĩ kana ĩgekwo wĩha, we will make sure atĩ very soon nĩ twathiĩ twĩke ground breaking ya mũgũnda ũcio nĩgetha nyũmba ya apostle yambĩrĩrie. Na arĩa matwĩrĩire indo, kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩrĩire mahiga, arĩa matwĩrĩire mũthanga, rĩu gwa gũtwara mũthanga ũcio rĩu wĩ kwĩho mũhũrĩre apostle nĩgetha ndĩmwĩre mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ na indo icio tũthiĩ twambĩrĩrie nyũmba. Ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ very soon nĩ ũgũikara gwaku tondũ wa tha cia Ngai. 0724465205. Na inyuĩ mũni promise atĩ nĩ mũga support ndungata ĩno agĩe na kanyũmba. Nĩ mwetĩkanĩria nani ũguo? Thaa ici ngari ti kĩndũ, ngari ndĩrabatarania mũno ta handũ ha angĩta hake. Ĩ plot nĩ aheirwo harĩa Kenyatta Road nĩ ya Rover Properties, na nĩ njũĩ nĩ ngamarĩria rũciũ, na nĩ njũĩ ũcio matirĩ na thĩna. 0724 465 205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmũnyitĩrĩre, na Ngai witũ aromũrathima. 0724465205. 0724 465 205. Apostle John Paul Mashari, John Paul Moses, John Paul Moses Macharia Mreithi. Yeah. Twina ngiri magana mana ma 80, 481. Twatigia 19,000. Ngiri ikũmi na kenda. 0724 465 205. Thengiũ mũno Wilson Wachira kuma kũrĩa Portland, Oregon, USA. Ngai arokũrathima nawe. 0724 465 205. Ngai tũnyitĩrĩre ndungata ĩno. 0724 465 205. Tutigetie 15,000 twina 485. Karangu tupangie maombi soon. Absolutely. That one will be soon. Emma Kanyora in USA, God bless you. David Kimani, God bless you. Susan Kangethe, God bless you. Yeah. Twina 491. No uthamie igana nigetha angĩkorwo harĩ mũndũ ũgũgũtũmĩra mbeca cia tiketi cioneke. Tiguo? Ũndũ cia ndawa nĩ cioneka, tũtingĩhota kũina thaa ici. Arĩa marauga rwĩmbo tũtingĩhota kũina thaa ici. Ngai witũ aromũrathima. 0724 465 205. Yeah, tupange event yake kubwa. Yeah, we need it. 0724 465 205. We need, by the way, nĩ tũrabatara ticket nĩ ngũrĩtie Njũgũna, Joseph Njũgũna, na irabatara 107, 107. Ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa mũgwanja pekee. Rũngũ no njuge atĩrĩrĩ, ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa mũgwanja cingĩoneka, rĩu nĩ tũkũinũka wiki ĩno, tondũ no ndawa ũkagũra rũciũ. Cia ticket cingĩoneka Wednesday, tũgũre ndawa, ndagĩtarĩ thibitarĩ makwandĩkĩre marũa, tũkorwo ũhoro ũcio wothe nĩ warĩka. Tondũ wa tha cia Ngai. 0724 465 205. 0724 465 205. Haya, nĩ ciathiĩ tiguo? Good. Koguo rĩu rĩ, tuge cia ndawa nĩ cioneka. Mbeca cia ndawa nĩ ciaigana ciringi 500,000. Kĩndũ kĩrĩa rĩu ũtigĩtie no 107,000. 107 107 na andũ mangĩnyitana haha andũ 1,000 maheane igana igana, icio nĩ 100,000. Nĩguo? Ĩni. Andũ 1,070 mangĩheana igana igana, mbeca ciaku cia nginya ticket nĩ cia igana. 0724 465 205. Ĩni ona andũ a US mwĩte mũthuri ũyũ rĩmwe ambe oke na kũu. Andũ a US nĩ marauga nĩ megũgwĩta. No nyende ũthiĩ kuo niĩ. Ĩni ona andũ a UK, a Steve wa Springford, mũtiĩte mũthuri ũyũ ambe ahuhie rĩera rĩngĩ, thiĩ akahunjie Jesu. Kanitha wa Juda wambe ũmwage mweri ĩrĩ, maiguage ndungata yao ĩ kũrĩa Oregon. 0724 465 205. Yeah, tũma kĩrĩa mũndũ enakĩo tũmũnyitĩrĩre, tũtigĩrĩre atĩ nginya cia ticket nĩ cioneka rũciũ, na cioneka gwĩtĩkia na Ngai atĩ no tũinũke Wednesday, isn't it? Tondũ hatingĩkorwo bata wa gũikara gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, twetagĩrĩre resort twĩ kũrĩa. It is expensive here. Huh? Thursday hakunanga. Thursday nĩ kũgerera Ethiopia. Ĩkinyaga na mathaa ĩkinyaga na mathaa 60. Ndege ĩrĩa njega nĩ ya India tondũ ĩyo nĩ ya direct. Yeah. Mũndũ wĩna mũrwaru na twĩre andũ aitũ gũkũ gwĩ kũndũ kũmwe thibitarĩ ikoragwo kũraihu mũno. Tau nĩ ũronire kũrĩa Jennifer arakuĩrĩire, gũthiĩ na gũthiĩ na ngari nĩ mathaa 18 gũkinya harĩa arĩ. No 107 nĩ andũ atatũ, by the way. 107 ti mũndũ ũmwe, na nĩ gũcenjia tondũ nĩ twarĩhĩte, no twamĩrĩhĩte mweri 26, isn't it? Tũbatiĩ kũinũka mweri 26, no rĩu ndikuona bata wa gũikara gũkũ thikũ icio ciothe na gũtirĩ ũndũ angĩkorwo agĩkwo, tondũ rĩu kĩrĩa rĩu kĩho ndagĩtarĩ marĩ kuga rĩu nĩ ndawa. Gũkũ ona ũngĩtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ ndũngĩkwo ũndũ ũngĩ. 07, yeah, na rĩu rĩu nĩ twĩna 7,000 harĩ icio cia kĩrĩa, harĩ icio cia ticket twĩna 7,000, tũtigĩtie 100. Yeah, onakorwo nĩ igana igana, twĩke iga challenge ka igana igana, tuone 107. 0724 465 205. Yeah, tũma 100 rĩaku na Ngai agĩteithie andũ erĩ tu magĩtũme 50-50, tũrekererie ndungata ĩno ĩkanyue ndawa. Yeah, hii ni ya kuchange ticket. Nĩ twarĩhĩte ya ũndũ ũngĩũka ũtarĩhĩte ya gũcoka. Mũndũ arĩhaga thabarĩ ya gũka na gũcoka, ona arwaru othe marĩhagĩrwo. Tiketi ya gũka na ya gũcoka. Yeah, kwani mũndũ ũria nikituma pesa any day any any day anytime itafika ya namba ĩno nĩ ya Apostle. Yeah. Tutigetie 97 97,000 97,000 rĩu nginya cia tiketi cikorwo nĩ nyoneku. Ya no ti Apollo ĩno, ti Apollo ĩno ya Delhi kũretwo Amsterdam. Ya ya Amsterdam. Ndararĩ Apollo ĩno ya haha New Delhi estate ĩngĩ na gũkũ ĩtagwo Amsterdam if I'm not wrong. Kũu nĩkuo Jennifer ararĩ. 0724 465 205. Magai maũgima guoko kũgandagai tigecirie nĩ ũndũ mũhũthũ gũtinda ũnyitĩte thimũ ũguo. 0724 465 205. Pastor. Nĩharĩirie kũhoera andũ aya? Yeah. Twatigia 80 80,000 only. Thank you mũno Esther Njuru, Elizabeth Lawrence Magondu, Elizabeth Kamau, Margaret Mwaura, Margaret Mwaura, Margaret Mwaura, hey, ũtũmĩte magana maita maingĩ, God bless you. Mũndũ watũma na Equity, God bless you. Phyllis Kenyua, God bless you. Lucy Maina, 1,000. Samuel Njoroge, 200. Esther Kangara, Elizabeth Wambui, 200. 0724 465 205. Yeah, Apostle need to rest. He looked tired. Yeah, he looked tired. No rĩu no nginya akirĩrĩrie. Twatinda thibitarĩ gũkũ reke inde mwĩre gũkũ kwĩ back and forth, koguo kũnoga no nginya. Beatrice Kimemia 3000, Stephen Githae 500, Elizabeth Karanja 100. Apostle, cokeria andũ aya ngatho magĩthiĩ na mbere na kũruta. Wenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa ũguo mwatuĩkire andũ aitũ na mũtũraga mũnyitĩrĩire mũtekũnoga. Ngai aromũrathimĩra mawĩra ma moko manyu na arotũma mĩbango yanyu na maũndũ manyu makinyanĩre. Jehova aromũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe na amũrathimĩre mĩciĩ na amũrathimĩre ciana na maũndũ manyu mothe. Ngai aroetĩkĩra kuona ũrĩa o mũndũ ekaga, ũrĩ kũndeithia na kĩrĩa Ngai agũteithagia nakĩo, kana kũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai rĩrĩ igongona itheru rĩmũkenie na Ngai acokie mahoya manyu o ta ũrĩa mũmũhoyaga na mũmũragia, nĩ tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai we mwene atariĩ. Ngũmũhoera Ngai atũre amwerekerie gĩthithi kĩihũrĩte ũkengi na wendo wa mwanya, na atũre amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Rathimwo mũno nĩ Ngai na mũtũre mũrĩ arathime na mũtikanone ũru na mũtikanone mĩrimũ ya mũmitũko. Ngai arotũra arotũma mũtũre matukũ maingĩ na mũtũre matukũ maingĩ ma thayũ na gĩkeno na irathimo cia Ngai. Ngai amũrathime. Amen. Ya, Ngai aromũrathima. Nataka uwaombee, waombee tukinyĩtie ngiri 32 cia ticket koguo twatigia kĩ 70 70 plus yeah, 75 75 o agĩtũhoyagĩra angĩkorwo nĩ ũkũigua atĩ nĩ ũkwenda kũmũ-support namba yake ĩ hau ya 0724465205 ũhoe na Ngai nĩ agũkũrathima. Ke tũhoe. Nĩ twanyiha o rĩngĩ harĩ we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Tũtiagĩrĩire ona tũtikinyanĩrĩte Jehova Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũngĩrũgamia ũrĩ gĩtũmi kĩiganu na kĩagĩrĩru gĩa gũkorwo twendetwo nĩwe Mwathani. Ona gũtirĩ magongona tũngĩrũgamia twanaruta makinyanĩru ta ũrĩa we mwene ũtariĩ. No nĩ wathurire gũtũũra ũtwendete na ũtũiguagĩra tha. Nĩ twauga nĩ wega. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno yakwa ya online. Mwathani, tũra ũmaiguĩrĩire tha na ũmekĩte wega. Nĩ maandĩko maku maugaga atĩ nake mũndũ ũrĩa wothe ũgateithia mwana wa ngũriai, we nĩwe akanyitia ngwatio. Jehova, na no maandĩko maku maugaga atĩ nake mũndũ ũrĩa wothe ũteithagia mũndũ wĩna thĩna, nĩwe akombithagia thirĩ. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa andũ a Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarora na ritho rĩa tha kĩgongona gĩa thayũ. Kuona nĩ ũĩ atĩ o mũndũ nĩ arĩ na ũndũ arabatara na arahoya kuma kũrĩ we. Matiraheana tondũ mena nyingĩ Mwathani. Mareka ũguo nĩ tondũ mena ngoro ta ya Kristo. Matireima Mwathani nĩ tondũ wa oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi. Mareima mena gĩtũmi gĩa atĩ nĩ makwendete, magakũmenya, magagũtaũkwo na magagũtĩa mũno makĩria. Tũũra ũmaiguĩrĩire tha Jehova Ngai. Tũũra ũmerekerie gĩthithi kĩũrĩte ũkengi na wendo mũingĩ. O ũrĩa mũndũ ekĩte kũringana na ũrĩa ũmũhotithĩtie Mwathani. Rĩrotuĩka igongona rĩmwe na itheru ta rĩrĩa warutĩrwo nĩ ndungata yaku Iburahĩmu. Ũrotũũra ũmerekerie gĩthithi kĩhurĩte ũkengi na wendo mũingĩ Jehova Ngai. Ũrotũũra ũmendete ũrĩa wendete kanitha waku mũtheru. Ũrotũũra ũrĩ Ngai wao nao matũũre marĩ andũ aku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nakuo guoko gwaku kwa ũhoti gũtũũre igũrũ rĩao. Thakame theru ya Jesu ĩtũũre ĩmathiũrũrũkĩirie. Wega waku ũmahĩmbĩrie naguo Mwathani. Nĩ tondũ wĩ mũtheru noguo nĩguo ũtariĩ we mũtheru wa Isiraeli. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu twahoya na nĩ twetĩkia ũguo. Amen. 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 Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka wega. Na ngiri 45 cia ticket twatigia 55 0724 465 205 0724 465 205 Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũmũtũmĩra, nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũmũ-support na Ngai arotũma mũtikanage. Thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra apostle. Ngai aromwĩka wega. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, wacha nitume yangu tũmai tũmai tu. Thengiũ mũno Zipora Mwangi 1000. Priska Royce Buffy 200, David Wajiro 100, Alice Kemani 500, Ann Muya 100, Caroline Wachira 500, Mary Thairo 5,000, 0724 465 205, Phyllis Njoroge 2000, twĩna 48 tigia 52 tũkinyie igana, Naomi Nduta 500, Caroline Mũriũki 100, 0724465205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, niĩ nitatuma morning. 0724465205. 0724465205. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Yeah, nĩ njũĩ nĩ mũgũtũma. Ngai aromũrathima, amwĩke wega. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Thengiũ mũno. Mũndũ wĩtagwo Moses Ndirango Ndĩritũ 1,000, Peter Kamau 100. Ngai aromwĩka wega. Nĩ njũĩ niĩ guoko gwakwa nĩ kũgandire. Nĩ njũĩ no mũgũthiĩ na mbere na gũtũma. Ngai aromwĩka wega na amũrathime. Asanteni sana. God bless you.